Taratara ya kwarahura wonjoria kaunti-ini ya Kiambu ni yambikitwo thutha wa gikundi kia Mastercard kuiga keheri-ini mũigana wa ciringi mirioni 600,000. Na rĩu nĩtũroria andũ aitũ matake advantage mũndũ wothe wĩ biacara handũ ya rũma thĩinĩ wa Kiambu County. Atake advantage ya mbeca ici tondũ nĩtũrarũĩrĩra atĩ nĩtũkũheo makĩria ya bilioni ĩmwe tũrĩ a Kiambu. Ithuĩ nĩtuonanĩtie biacara iria tũngĩhũra na data itũ ĩngĩ yothe thĩinĩ wa Kiambu. Na makiria ya andu makiria ya ngiri 100 arĩa marahura biashara muikariri gite wa gikundi gya gifururi kia onjoria KNCCI kaunti-ini ya Kiambu Richard Ndung’u oigite kigina iki ukorwo gikirongoreria uthunduri na uigithia ari njira ya kugacirithia biashara kugu ni turamuria matake advantage biashara oyothe provided we na county we na single business permit kuma kwa county government na biashara ono godu registered biashara yaku oke na nigetha uteithike na mbeca icio biashara yothe uri uraruta you qualify for that. Ndung’u acakaĩte biacara nyingĩ cirorete gũthinĩka na cingĩ ya kũhũrwo njeki nĩ bengi na honge ingĩ cia kĩgĩna. No tũũrie mabengi maitũ tũnyitane, we work hard together na magatiga gũtuĩka atĩ very rigid nĩ ũndũ wa collateral. Atĩ tuonanie twĩna biacara na no tuonanie capability itũ ya kũruta wĩra magatuĩka matige gũtũmĩria mũno matige gũtũtindĩka mũno mahote gũtũthikĩrĩria na idea iria twĩnacio cia biacara twĩna biacara nyingĩ twake economy itũ ya Kiambu na twake economy itũ ya bũrũri ũyũ na nĩtũgũthiĩ na mbere akĩrĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaka wa gĩkundi kĩa onjoria Ndung’u nĩorĩtie arĩmi gũthondeka thothaitĩ nĩguo mateithĩke na ngombo mwaka ũcio ũrathirire nĩtũrathiĩte kũrĩa Egypt na hena makambuni through the Chamber of Commerce makĩria ya makambuni 100 marĩa ma introduced through the embassy ya Egypt arĩa mangĩũka nĩgetha tũhute biacara nao kũrĩ bilioni ithano na nĩtũkwenda andũ aitũma benefit nacio na akina mama no ndĩmorie grupu iria mahotaga kũbomu mabomu rĩu nĩũndũ wa mbeca icio moe Giripotera Kameme TV, jeta getau wa wajiko.